Kuma mweri ikumi na kenda mweri wa gatandatũ mwaka-inĩ wa 2018 o ne kuga ne makĩria ma mĩaka ĩna mĩhĩtũku na itũũra rĩa Gatamayo mwena wa Kiambu County gũtũire itu rĩa kĩeha o metereire gũkahurũkia ũmwe wao ũrĩa warĩ mũhũri biacara Peter Macharia. Gĩkuũ gĩa Peter Macharia nĩgĩatigire bamĩrĩ yake na kĩgagaya na ciũria nyingĩ kuonania atĩ akorirwo acunjurĩte cuma-inĩ cia nyũmba yake. Kwaga kũiganĩra na riboti ya postmortem gũgĩcũngĩrĩria bamĩrĩ gũthiĩ igoti-inĩ makĩenda ũthuthuria makĩria gwĩkĩka. Thutha wa mĩaka ĩtano ya gũtũũra metereire gũkahurũkia mwana wao, ũmũthĩ kũrĩ mweri 24 mweri wa gatatũ mwaka wa 2023 mwere wa Peter Macharia ni urekereirio thutha wa kũrĩha biro nene ĩrĩa yakoretwo ĩgĩthiĩ na mbere kũu. Na matuĩka kũgomania igongona ikuhĩ na matwara mwĩrĩ nginya kũrĩa kwao mwena wa Gĩtamayo kũrĩa megũthiaga kũhurũkia mwĩrĩ ũcio. Igongona-inĩ ikuhĩ rĩrĩa rĩtauma na gũthoma rũgano, kũhũra mbica kana kuona mwĩrĩ o tiga mĩario mĩnini ya cibũ na family. Kwa dekito mwadu wa siya rolimwe
asoke ahuroke arikia kuhuroka tiri ucokio tirini twaikuria mwathani uthutaithie thina benda gutuhe thayu ithe witukoro ho gwaku uthie na benda kugia hamwe na ithuĩ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo mwathani na mũhonokia witũ wahoya na twacokia ngatho nĩ kũria bwana chief akuhĩrĩrie ndathoma mandĩko maya twarĩkia kwarũkia mwĩrĩ taikĩtie tĩri nĩ ngũmũhe ndagĩka ĩmwe nĩ getha agwete mũgwete nĩ ngũria ũrĩa ũrahingũrĩra macini ahingũre na ngai witũ nĩ egũtũrathima ngĩcoka ngĩona igũrũ rĩerũ na thĩ njerũ igũrũ rĩa mbere na thĩ ya mbere nĩ ciarĩkĩtie nĩ ciathirĩte ona rĩo iria rĩa mbere rĩtiarĩ ho ingĩ ngĩona itũũra rĩrĩa itheru nĩrĩo Jerusalemu njerũ rĩikũrũka riumĩte na igũrũ kwĩ ngai rĩgagathagĩtwo ta mũhiki agemeirio mũthuriwe na ningĩ na ngĩigua mũgambo mũnene ũkĩaria kuma gĩtĩ-inĩ na ngĩigua mũgambo mũnene ũkĩaria kuma gĩtĩ-inĩ kĩa ũnene ũkiuga atĩrĩ gĩikaro kĩa ngai rĩu kĩrĩ hamwe na andũ nake araikaranagia nao nao matuĩke andũ ake ngai na ngai we mwene arĩkoragwo hamwe nao nao nĩ egũtuĩka ngai wao nĩ ekũmagiria maithori mothe tondũ gĩkuũ kana kĩeha kana kĩrĩro kana ruo itigacoka gũkorwo kuo rĩngĩ tondũ maũndũ marĩa ma tene nĩ mathiru ningĩ ũrĩa waikaire gĩtĩ-inĩ kĩa ũnene akiuga atĩrĩ rĩu nĩ nderũhia indo ciothe ningĩ akĩnjĩra atĩrĩ andĩka ũguo tondũ ciugo icio nĩ cia kwĩhokeka na nĩ cia ma na mbere tũkũharũrũkia ngũmwĩra na ma atĩrĩ ũrĩa wothe ũiguaga ũhoro wakwa na agetĩkia ũrĩa wandũmire ena muoyo wa tene na tene ũcio ndagacirithio amu nĩ arĩkĩtie kuma gĩkuũ-inĩ agatonya muoyo-inĩ ngũmwĩra ũhoro wa ma atĩ hĩndĩ nĩĩkuhĩrĩirie na nĩkinyu rĩrĩa arĩa akuũ makaigua mũgambo wa mũrũ wa ngai nao arĩa makaigua nĩmagatũũra muoyo o ta ũrĩa ithe arĩ kĩhumo kĩa muoyo naguo ahotithie mũriũ gũtuĩka kĩhumo kĩa muoyo ngai tũhoe twagũtĩa ithe witũ mũthamaki mwega thĩinĩ wa rĩtwa rĩa jesũ nĩ ũndũ wa kĩũkĩi watwarĩria nĩ kũrĩ o hĩndĩ ĩrĩ kinya arĩa makuĩte rĩu mariũkio na maume kũrĩa kũ matuĩke a gũtũngana rĩngĩ cira-inĩ na arĩa angĩ matũngane muoyo-inĩ nĩ twagũcokeria ngatho na twagũtĩa nĩ ũndũ wa ũguo watũhe mahinda mega kuma rĩrĩa twambĩrĩirie KU na wacoka gũtũkinyia gĩikaro gĩkĩ rĩtwa rĩaku rĩrogocwo rĩu tũgĩthiĩ kũhurũkia mwĩrĩ ũyũ wa macaria nĩ getha ũtuĩke ũcoke tĩri-inĩ twage gũthaitha ona kĩrĩkĩrĩro kĩa ũndũ ũyũ kĩagĩrĩre thĩinĩ wa rĩtwa rĩa jesũ twahoya na twacokia ngatho amen tulikuwa na ibada pale KU tumeombea familia tumesikiza neno na sasa hapa ni kukamilisha nĩngũria bwana chief na gĩtĩo no ũgwete mũgweto mũnini na ngai nĩegũkũrathima nĩ tondũ ona wagwĩtĩkĩra thengiũ mũno mũtungatĩri nĩ ũndũ wa mweke ũyũ ona rĩrĩa maũndũ me maritũ no tugaga ngai witũ arogathwo na makĩria mũno nĩ ũndũ wa gĩkuũ gĩkĩ gĩa tũkorire kĩa macaria arĩ mũrata wakwa na agĩũka kũhurũka niĩ nĩ ndarĩ na accident na nĩ okire kũnyona mũciĩ
gicoka ngiigua kiumia kimwe na nuthu ni ahuruka na otoria mukiui ni ahu ni aikarite muno mocari o miaka yakinye 5 ni tondu ni kwari no horo ucio wa kugwicaniria na gwikuira njira ya gikuo giake ikioneka ta itari ya kawaida na undu ucio ni wathire moko-ini ma thirikari DCI makioya uhoro ucio uthuthuria oro nginya hiria makinyirie uhoro uyu muico na makiuga ni mahinga fairo tondu maundu maria mekuagirwo ni maga kumona na ngikirwo njaririe family ni getha mathiä moe mwiri ni getha mathike no ni mä kiå ä nä gå koragwo andå mena å ritå må ingä må no rä rä a marä kä tie kwehererwo nä må ndå wao na nä ngå gatha ngai tondå må thenya å yå nä wakinyanä ra rä rä a må ndå akomete mocarä ironda cia ngoro citihonaga na nä njåä bamä rä nä ikoretwo na irinda iritå kahinda-inä gaka ka mä aka 5 no rä u kå rä kia kå hurå kia macaria ndä na kä rä gä rä ro atä nä mekwanjia rå gendo rå u rwa kå hona na ngai witå ameke wega no na gå kä hana å guo kå ringana na å rä a må rona bå rå ri-inä nä må rona news-inä nä gå koretwo na njũragano cia kä må ciä å gakora må thuri nä å ragire må tumia må tumia nä å ragire må thuri ingä hoya mä ciä andå metekere kå gä a na tolerance na kå ngä kinya å ngä ona ndå ngä hota gå ikara må ciä å cio nä wega ona kwehera kahora tondå ti wega gwä kä ra thakame yaku moko-inä nä tondå ona å ngä kä aga gå kä menyeka ngai nä onaga å rä a å tuä ragia thiri na må ndå nä aikaraga ena kä agago å guo ingä må hoya må no andå aitå tå nyihanyihie marakara magå kinya atä no twä ke må ndå å rä a å ngä ngero tondå maå ndå maya nä tå ramona tv-inä nä tå rathoma magathäti-inä rä u nä wega tå gä e na å horo å cio wa kwä nä ana kwä ngai na nä getha nake atuä ke wa gå tå rindä ra mä ciä itå ä gä e na thayå tå gä e na må tå rä re mwega gå kä hana å guo nä ingiuga bamä rä ä gä e na thayå na ngai witå amå teithie må gä e na å horo å cio wa kå hona na macaria må rata witå tå rendete akome thayå tå ho wake å gä e na kä hurå ko kä ega må ciä wa matu-inä ngai witå amå rathime maandiko inasema wale wako hai ndio wanajua ya kwamba wataaga dunia mathani agocwo no arä a mahurukite ta uria tuthomire wi kuria mocari acio ni marikitie wira wao wira wa kuiga thayo nduri na aria makuite wi na ithui twi muoyo uhoro wa kwendana nduri na aria makuite wi na ithui twi muoyo uhoro wa gucokaniriria micii nduri na aria makuite wi na ithui turi muoyo uhoro wa kwendana uhoro wa gwika maundu mega na gutugana nduri na aria makuite tondu ukirine gutiri wira ithuĩ tũtigarĩte ithuĩ nĩ ithuĩ twĩna wĩra mwathani agocwo na no nyende ndĩmwĩre ũũ thĩinĩ wa ibuku rĩa mathayo 25 ũngĩthoma kuma mũhari wa 22 ũkinyie nginya mũhari wa 44 maandĩko marauga hĩndĩ ĩyo ya marigĩrĩrio kana hĩndĩ ĩyo ya cira kristo nĩ akauga ng'ondu ithiĩ mwena wa ũrĩo nacio mbũri ithiĩ mwena wa ũmotho ng'ondu nĩ arĩa metĩkĩtie nacio mbũri nĩ arĩa matetĩkĩtie na maandĩko marauga kristo akauga atĩrĩrĩ ndokire kwanyu ndĩ njaga mũtiaheire nguo nao makamũria wagĩũkire rĩ ndĩrenda gũkwĩra atĩrĩrĩ kristo aragia ũhoro wa mũndũ ũcio ũngĩ ũrĩa ũbataire gũikara nake ndakũhoera mũthenya wa ũmũthĩ ũcio mũriganĩtie ndakanatũme wage muoyo ũcio mũikaraga nake ndakanatũme wage muoyo ndarĩ korokoro mũtiũkire kũndora ndarĩ mũnyotu gũtiaheire maĩ ndahoera ngoro yothe ĩ haha atĩ ũcio ũriganĩtie nake nĩ ũgũtuĩka kĩrathimo
kuriwe na akiatuike kirathimo kuriwe tondu he muthenya uroka kanini na kanene gitonga na mutheni muthomu no tari muthomu ariko muga theini wa Filipi igire kenda iruriothe ni rigaturio na ni micio the ciumbure Kristo ni mwathani ona ngirega umuthi ni kuri hindi ukaumbura ukimwira wiyeya wakwa mwathani njiguira tha andu a Brazil ni murarikana uhoro ucio marathathairie ngoma bururi mugima maramiinamirira maramigoca thutha wa matukå merä kuroka mbura irauna ngai indo ciao nyumba ciao ni tondu wakwa gutia ngai ni kuri ngai utuaga cira na makihoku reke tumutie reke tumwinyihirie reke tumwihoke owe wiki na ngai ni egutura atuikite wega guo ngai amurathime na mwike wega ona tugithie kwicurania uhoro wa Macharia ndari ho Macharia ona hatiri hindi akaigua uhoro wa demonstration no ona mutu haise kana uthie thi we ndari na thina ithue tutigitwo ni ithue twi wira tutigirwo wira ari kumugaga na mundu wothe ni akarihwo mucara kuringana na wira uria rutaga wi mwega kana wi muru ni tondu aroma igire 11 ngai ndatiagira andu mauthi uguo reka umuthi hena ibuku rirandikwo matuini no twage kumenya no twage gukugukwo no ngai e matuini hithoini yake ni arandika ukwandikirwo ki kayo tangigicenjia wandikagirwo maundu magutumukaria muoyo thiini wa ritwa ria Jesu uguo ngai amurathime na mwike wega thiini wa ritwa ria Jesu ninguria andu a family makuhiririe na ngai witu ni egutorathima andu a family na atungatiri aria me hakuhi Jesu ni ate kindu kiega kigoro Amen. Mungu awabariki sana waimbaji kwa sababu ya kutongoza vizuri na rĩu nĩ tondũ igongona rĩrĩ rĩarutwo nĩ kanitha wa Kristo na ndungata cia Ngai rĩtwa kita nĩ rĩra predict Christianity nĩ tũkwenda kũhanda mũtharaba ũyũ mĩrĩra-inĩ ĩno ya Peter Macharia kũria tungatĩri tũnyite na no njende kũria andũ a bamĩrĩ ũkũhandagwo rĩtwa rĩrorete na kũrĩa kana na gũkũ na kũria Sowia Inoda thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe Ngai Mũriũ na Ngai Mwoyo Mũtheru amen. Asante. Nitauliza mchungaji Mũciri atuongoze kuweka maua alafu kisha tuseme neema na tuwe tumemaliza ibada hiyo. Amen. Haya. Thank you so much mtu gateri. Pastor Steve niwete kila kutongori ya dhei ni wao horosi yowega ona duwari o themanyi ita itemi ginya towa kinya haha duwari ya ginya maruta uwele garine family arata. Thank you so much tuona netowa kinya tamati tuwari ikia gutiri no dogi no kuga tukuga neema na rĩu tuge atĩ onokorwo nĩ tweterera mũno mũthenya nĩ weka atĩa na wakinya tũhũrĩrei Jesu rũhĩ ũyũ nĩ ũtorania mũnene mũno wa kũhurũkia Macharia tondũ kuma rĩrĩa twambĩrĩirie thabarĩ ĩno tũkageria kwaranĩria na all stakeholders andũ arĩa mahusicanĩte na Macharia family na thirikari ũrĩa aingĩrĩire maũndũ macio nĩ maũndũ maingĩ na o mũndũ wothe thĩinĩ wa bamĩrĩ ngoro yake ĩrarĩ na arĩ korwo no tũhurũkie Macharia tondũ tondũ nĩ twahurũkia Macharia tuge roho wake rĩu no ũhote kũgĩa na thayũ nayo bamĩrĩ ĩgĩe na tha thutha ũyũ tũtikwenda kũigua mbara tũtikwenda kũigua ngũĩ okorwo kũrĩ na ũndũ ũngĩario andũ magaikara thĩ maranĩrie ta andũ agima andũ mangĩhota gũtĩana nĩ tondũ thĩ ĩno ona ũngĩmĩgwatĩra ĩtuĩke yaku ũma nĩ atĩ no ũgeka atĩa no ũkamĩtiga koguo tũikare twĩna ũrũmwe as a family na kwĩ hĩndĩ kwĩragwo atĩrĩrĩ mũgĩkũyũ akĩaria akaiga ũtatiga ndakora na rĩu rĩmwe mũndũ nĩ endaga gũtiganĩria na maũndũ ũgatiganĩria na iũndũ na ciũria nyingĩ na ũgakinya handũ ha kuga atĩrĩrĩ rĩu hau hakinya ciaigana nĩ ciaiga
ugatiga maundu maingi na gukagia na dialogue togwo sibu akwarite akaiga maundu maria maingi masovago ni maria masovago ni andu maikarite thi mageka thi makaraniria yondu cio kogwo thutho uyu tukwihoka family undu wothe ungifatarania kwaranirio ona ithu tatungatiri mwatufatara ni tugukorwo twi available nigetha tuhote guteithania ugwo ngai amurathime ihoa rĩrĩ ngwenda rĩigĩrĩrwo nĩ ciana cia Macharia mũrĩu na mũrũ wa nyina nyita ihoa rĩu tũigĩrĩre no mũrũgame hau mwena ũcio getha mũigĩrĩre thank you mũrĩu nĩ wĩra mũnene ũrutĩte tũhũrĩrei mũrĩu wĩra mũnene Thank you so much. Hena mahoa makuhanda. No mareho wa akuhi. Motue family. Esther, Nyabura. Ndwashio, nituwe mahoa. Rehe mahoa mashio haa, Bwana John. Braba. Anite. Rame, tia no gatua. Maigerere haa. Motigera nake maki haa. Nesta oya ihoa hau, nyaburo oya ihoa. Tuigerere haha. Tuigerere hau. Thank you. Tuigerere hau. Thank you. Aya, brother siya Macharia. Irogo, oya ihoa hau. Sister. Amude. Kaha, koha, uigerere hau uguo. Thank you. Thank you so much. Mother, negera mother, negera de ayo kari hiko. Hey, kau ni kera. Negera mother, kau. Thank you. Mego soka mahado. Nite, sugire ra wega, mother. Sugire ra wega, onne. Good. Mego soka li hado, mother. Hey, thank you. Thank you. Let's see, yeah. Adwashi, yone ma represent family wega. Ibe tiguo. Thank you so much. Takei to shokie gado. Wega mwathani tondu kumaria tukuririe ututongorie no tuteithie niguo weka ngai ngumo na ugoci na gitio ni ciaku ni wega ona ni gutunyitira itu tondu ni kungiurire no watutia mwathani nigetha tuhote guka kuhurukia Macharia twina ngatho kuona ati ihinda riri ni uhotani munene muno ni twakugatha rathima andu othe aria mateithiriirie makaruta indo ciao muhuko besha andu akura ihu aria manyitanagira Korea America Boston all the guy na hoyo marathime no meke wega guko Kenya rata Macharia na family ngai marathime no meke wega mundu wothe utaburukitie moko nigetha uhoro uyu wa Macharia ukinyanire marathime no mareremie umeke wega riu tondu ni twakinya muthia na hoyo turathime o mundu tugicoka cikaro ini citu theini ware twaria Jesu Kristo twahoya na twacokia ngatho Nguwa wega wa mwathani witu Jesu Kristo na wendani wa Ngai na yogwa tano ya Roho Mutheru roge na ithwere na higo ciothe amen yes wemega murori na thank you ni ndo kunyitanira na ipi mutenya wa muthi na tura murakiona ni tutuka ukinya muthia wa igongona rio muthi ria kuhurukia muthuriti Peter Macharia na ru mutenya wa muthi twina Korea uma niwe mutungatiri wa igongona rya muthenya wa muthi rekisituga kumunyitha ugeni atugeithie na tutaririe oka history kanini ka muthenya wa muthi coke tuigwe ndubiriri kuma kuri family thank you so much ni tondu wa gutunyitirira muno twina ngatho tondu horo wa Peter Macharia kuma riria wambiriirie about 5 years ago ni thabari kuretwo editu muno riria Peter Macharia kuire wa mbere ni kwagire na conflict tondu ni kwari na kiriga kia kiria kia muragire na riu guthiri ni uhoro wa thirikari DCI ni undu wa maundu ma magoti ni kwatumire kugie na delay nene muno na riu gukinya handu riu ona mocari bill igikituka ni anene ha muno na tondu wa family gukorwo nayo ni yagite gukorwo ina wiguithanio about the same nikio gia tumire mwire wa Macharia uigo mocari nginya ihinda riu riothe ria miaka 5
na riu kuona ciana cia macharia hede o ithe agikuo makire wa nini the wa under 18 na riu ni ukuona ni athuri ni andu agima nake mara akioneka ni njamba tondu tamwana ke oyo mu gwitwo muriu niwe watikire initiative ya nginya kuri igoti kana no mamwitikirie athike ithe na riu ni undu agitumi kiu ona tukinyite handu biro ya mocarego ka about 1.8 1.9 we muri udange akihotire kuriha na andu aitura nao biro igikinene ha muno na thutha wa gukihoya mathaithana na guki kuri andu ake yu metikire gutuwivira through many offices ona ta ofisi ya muheshimiwa gwitwo mashua na nima tuteithirie gukuria keyu etu gwitherie bill iyo na make twehereria wiva cigitigara ngiri magana mana ma mbeca iria cirakoretwo cina thina wa kuraise na riu thutha wa gukiaririria famiri tukikira na twethe njira ningugatha ngai tondu riria ndeciririe uhoro wa murata wakwa gwitwo Jeremy Damaris wa KDM Kenya Diaspora Media ni atuiguire na agiigua makaya maitu na ni uratumire tukinye hau tukinyite ni undu ucio ngai akimurathime na mwike wega na andu a wendi mwega othe a media diaspora aria mafuataga KDM ngai amurathime na mwike wega famiri ino ni ikenete ona ni ta mutungatiri ni njiguite ati murigo ucio ni ucokete na thutha tondu ciana ici ni ciokire igikaira makinjuria ndimateithiririe na ni ngucokia ngatho muno ni tondu wa uteithio wanyu andu othe na riria mungigetwo guteithiriria toguo Jeremy amwitaga mugetikagira o uguo nake ngai akamurathimaga na mutikaga. Thank you. Asante sana. Ucio ni mutungatiri uma muthenya wa umuthi na reke tutuige kunyitanira na The Sons muthuri wa mutigaire Peter nigetha tutuige kumenya atiriri nao mwethe ithenya ririku muriu ndaigua no guko ukiaria haha. Yes, uhoro waku? Eko amuno. Mimi ni Edwin Mureu, the first born son of the late Peter Macharia. And then I shocked ngatho muno. Tondu ndirari njira huthu, it was so difficult. And without the help, you know, the tohe to ne nginya ngoda ushokiria muno kwaza Jeremy, ne tunyitirire muno yide ni riri. Na turashokia ngatho kwa ngai tondu tiga niwe tutigihata 5 years ti hoti undu muthu muno. Mukore mwina mundu wi mocari. But more than a woman than your guy, you get any war and our Kinyanira. Now we thank God for that. Maybe Gikoria, where the son, Yaka Bereri, how has been the journey? It has been difficult, though, throughout those 5 years, here to Maki, here to Makinoga, Magitutiga Nelia, Wakoro, Oragaria, whether Utaidio, Adohode, and it has been so difficult, Todona. Tiyo do muhudo ni wagi thihado kage wakora ginya iremithia nyinge but I thank God tondu ni twahota na ni twa nituri yake ni thaici we at peace to toko ya ngai atuige matuku mega na tu na tugitire ona ithu riria mundu akwirwo ni mundu urendete thiko icio cia kumun ginya gutuika mwathi matanga process ya matanga na ngwacoka kuhurukia mwiriri kaundu thiko icio thiko cie hudo ngoro ciguaga ciahũtharĩria mwarĩkia kũhurũkia mũndũ ũcio harĩ mĩaka ĩtano yaku rĩ nĩ ũraigua ta rũgendo rũu rwahũtha kana ũritũ rũrĩa rĩ thĩiniĩ waku wahũtha mũthenya wa ũmũthĩ nĩguo ta rĩu ũguo to mũikũrũkia to mũthika ndaigua nĩ ta ndarutwo burden ndĩrarĩ na burden ĩyo mũno ndĩrarĩ hũthũ rĩu thaa ici ndĩraigua ndĩ at peace na that is ũguo nĩ ndakena mũno thengiũ må no ngå cira no tå gå thiä na mbere tå kä aranagä ria na andå angä a bamĩrĩ hihi tå kore na your brother nake atwä re atä rärä atwä re experience yake na atwä rä å rä etagwo yes å horo waku wä tagwo atä ätagwo Lawrence Ndungu Macharia Lawrence Ndungu Lawrence Ndungu hihi baba wanyu rä rä a hurå kire rä warä na mä aka igana actually ndarä 15 around ndarä form one na thaa ici nä å rä kä tie ndarä kirie last Yeah, form four. Yes. How has been the journey? The journey has been difficult. No, to ngai mbere. Na through the journey, maũndũ nĩ mokĩte makĩhũthaga. Na nĩ ngũcokeria ngatho the KDM na Jeremy Damaris. Nĩ ũrĩa tũnyitĩrĩire. Na mũthenya ũmũthĩ nĩ twahota kũhurũkia baito. Ngai amũrathime mũno.
How has been the mom? The mom has been good, though it's been difficult. Kutoka nimalize shule form one. Nimekuwa niking'ang'ana, lakini God amekuwa. Okay, thank you, Murari. Ni ndo wa kunyitana na jumuiya wa Omothe. On behalf of KDM, tukashukia gatho muno bona Jeremy Damaris ni wira mwega uraruta wikuria mwana wa US na arumiriri othe a KDM Kenya Diaspora Media. On behalf of Mururi TV, majitaga mwagi wa muthoni kana manyere muno makajita Jefasi. Na tukashukia gatho no kuruti muthenya wa Omothe ni tugutikite uko tukirugama ithenya kana wikirira tu cianyu KDM family. Kuma mwana wa Kiabu, ngai wa muoyo. Amurathime mono makeria.